nyandikira message cucio ndomwe either ne kahiu kana ne cuma haiya katua ndiranyita uria roi ndararikania nawe ndararikania nani otue ne cuma kana ne kahiu akanyandikira gatranslate ngona ni translate gathoma ni ndacucire cuma gacoka ngeciria atiriri to kwa kugira bunduki to ni ari bunduki nigetha arikie gwika atia nigetha akora thio ani ndunge nayo nikiuga ithuru riu ndauma njari ambiririe kunjina ni unike naki na ifati ndacinitwo andoro guo karigu kana mundu racinitwo ifati ihio akahiuhia agaguc Ngatho cia mwanya mureri wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi ngunyite ogeni muthenya wa umuthi njitako Muhia wa Maingi na ndiroka imwe kwa imwe kuma mukawa-ini wa Roiro Rainbow Resort ni kundu kwega ungiuka weekend hihi na family yaku na ciana ciaku wikona na igongona ria mwanya ari uhiki wikona urenda conference hall wikona urenda nginya gwithambira na wikona nginya ni urenda kuria ni kundu kwega hihi wa ukawihorerere na ukorwo nginya ugikenera na family yaku oho ni gukoragwo na conference halls ni gukoragwo nginya na executive rooms oguo services ciothe ciri kuo no gira kumakinyira no macirire page ni cia ukore mitambo-ini ya Facebook ukorwo kimenya uhoro wa guku makiria muthenya wa umuthi ni ndacokereria na ndina rugano rwa mwanya haha madam urona haha ni akoretwo kuria mabũrũri-inĩ ma Gulf na iko akigerera hihi maundu maingi muno makiria nginya kundu kungera ya rugano rwake ngoina tari movie ngona maundu maya ri ni mama kweli but ni tuko tukianĩria nake ni mugeni witu muthenya wa umuthi uria tucereire na twanĩria nake urikania kwina kambuni iria ciko citunyitĩrĩire kambuni imwe ĩrĩ Silver Bloom Real Estate Kenya benguhe uhoro mwega wa Silver Bloom Real Estate murori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi ni koretwo kigwa ngianĩrĩra broti cia kambuni ya wigithia etagwo Silver Bloom Real Estate na tondu ndimwendete muno na ndingĩenda ũkaiyo kana ũkenderio broti ucoke ũkĩkũnjũria kĩũria muthenya wa umuthi ndauga nĩ ngũka gũkũ mũgũnda-inĩ ndĩyone tondũ ĩtũkĩe kambuni cia tũrĩa nyĩmĩrĩ nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie na nĩ iraiya andũ na nĩkĩo muthenya wa umuthi njũkire gũkũ mũgũnda-inĩ ngorwo ngĩyonera nĩgetha na broti iria ndĩranĩrĩra rĩ igakorwo atĩ nĩ verified na njĩra ya gũthiĩ mũgũnda mũgũnda ũyũ haha tũrĩ hetagwo Jos Kamala na ĩkorwo ndũĩ marakũrĩ rĩrĩ marekoragwo umĩte na taũni wanyita Kagundo Road wakinya junction ya Rwaire ũgũikũrũka na Kagundo Road ũikũrũka hĩtũka Kamuru the next town itagwo Mara na kuma Mara gũka nginya haha tũrĩ nĩ distance ya 10 minutes drive ta imagine 10 minutes drive na kuma Mara kwambata CBD ĩkorwo ndagĩka 45 ũguo ndikuona kĩgirĩrĩria gĩkũgiria ũgũre gũkũ wake gũkũ ukaumaga gũkũ o rũcinĩ ũthiĩte wĩra kũ taũni na ingĩ tu ona tũthiĩtaga wĩra taũni angĩ marutaga bypass ũguo nĩ ka distance o gakuhĩ ugacoka ukeyuria thogora wa guku ni mbia cigana na guku broti citwa kwĩrĩra thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499 hĩndĩ ĩyo nĩ warĩha na installment na ũngĩrĩha kashi nĩ ciringi 450 na to gũkũ tu twĩ nakuo no itanauma gũkũ no nyende ngĩkuonie kũrĩa nĩ ũrakĩona mũgeni witũ kamera yaku nĩ ĩno nĩ ũkũgeithia mwĩroreri na ũkĩmwĩre kũrĩa umire we mwega mwĩroreri amarĩtwa makwa njĩtagwo Sara wa Kĩũrũ Gĩcũkĩ kuma kũrĩa Nyĩrĩ Mathĩra kũndũ gwĩtagwo Mĩkũndĩ Cieni tũng'ethanĩire na mũnini wa bũrũri Rigiji kũrĩa kwa Rigiji Rigiji nĩ neighbor nĩ neighbor wow kũu gĩcagi na ndĩna thayũ nĩguo nĩ rũgano rwakwa ngwendaga kũheana kũringana na maũndũ marĩa ngereire na marĩa nyonete na hatikarehetwo he hahũthũ nĩ ndaiguire ndĩna ciana na ngĩona gũkũ nĩ kwarehe thĩna wa mũthũkũmĩre gũkũ Kenya ngĩtarwo nĩ mũirĩtu warĩ bũrũri wa nanja akĩnjĩra no ngerie bahati gũthiĩ Saudi Arabia kũrĩa mabũrũri ma Gulf na nĩ akĩndarĩirie ũrĩa ngwambĩrĩria process na ngwamba gũthiĩ cukuru na cukuru nĩ free ndambire gũthiĩ cukuru ĩna gũkũ Thĩka mwena wa Makongeni ngĩthiĩ ngĩthoma mweri ũmwe rĩrĩtwo mũndũ athiĩ agathomithio agacoka akoithĩrio passport nĩgetha ũcoke ũtwarwo bũrũri ũcio wa nanja niĩ nĩguo ndekire tondũ ndakĩrĩ ona mathĩna ngĩikara ngĩaria na aciari na magĩtĩkĩra ndĩmatigĩre ciana
Nĩ ndathire na ngĩthoma mweri mũgima. Hĩndĩ ũrathomithio kĩ? Hĩndĩ ũrathomithio kwaria na arabu. Ũhoro wa mbeca cia na kũu, ũhoro ũngĩthiĩ kũiga wakinya bũrũri wene. Ũhoro wa itĩo na macini iria ũrĩhũthagĩra. Tondũ nderitwo nĩ wĩra wa cleaning. Rĩu nĩ twambĩte gũthomithio maũndũ macio mothe. No ndakinya kũu niĩ already manjũria passport ndarĩ nayo. Koguo nĩ ndamerire ndĩna passport yakwa no ũhoro ũkĩhũtha. Nĩ ndathomire gwa kahinda ka mweri mũgima na ngĩcoka rĩu ngĩeterera nĩgetha meke process handũ ta mweri kana wiki ithatũ hau. Process nĩ yathire through na gũgĩkinya mũthenya wa gũthiĩ. Nĩ ndathire o wega na ngĩkinya Saudi Arabia na twathire ti niĩ ndiki ndathire twathire tũrĩ andũ. Mwathire mwĩ team? Twĩ team. Andũ ta igana ũguo? Andũ ta mũgwanja. Na hĩndĩ ĩrĩa twathire rĩ tũgĩkora nĩ twetereirwo kũrĩa airport na twarĩkia gwetererwo rĩ tũkĩoywo tũgĩtwarwo wabici ĩrĩa twatwarirwo. Twatwarwo wabici o mũndũ okaga akagĩrwo hĩndĩ yake. No tondũ nĩ twarĩtwo nĩ wĩra wa cleaning rĩ twathiĩ kũu tũkĩigua nĩ wĩra wa nyũmba. Mũndũ ndangĩakorirwo na otherwise ya gũkorwo agĩcoka Kenya. Koguo nĩ wĩtĩkire. Mwĩthĩ kũrĩa mwĩtwo mwathiĩ wĩra wa cleaning. Mwakinya rĩu mwakora nĩ wĩra wa nyũmba. Tũkiuga hatirĩ na thĩna niĩ. Tondũ wĩra nĩ wĩra. Tondũ wĩra nĩ wĩra. Tũthire gwetha na wĩ bũrũri wene. Ndwĩcokoroka. Na ndwĩcokoroka. Rĩu niĩ nĩ ndonire wega nĩ ngũkĩruta wĩra. No rĩu njikarĩte wabici niĩ ndaikarire wabici handũ ha wiki igĩrĩ itarĩ ndoywo. No ndagĩte kuoyo tondũ boss yakwa arĩ Amerika. Boss ũcio wanyandĩkĩte nĩ athiĩte Amerika arĩ na mwana mũrwaru. Mwana wahana tarĩ kĩonje tigarĩtie ũguo nĩ athiaga kũmũthondekithia. Rĩu athiĩte na family yake yothe. Koguo nĩ acokire agĩtũmana akiuga gwatuĩkĩte kinya no njokio Kenya no nĩ acokirie akiuga atĩrĩrĩ njoywo nĩ sister yake ndute wĩra gwake no nĩ wori ndĩhaga. Wambe rute gwa sister? Gwa sister. Kamũira acokete? Kamũira okĩte. Niĩ nĩ ndetĩkĩrire na ngĩthiĩ na ngĩambia wĩra na ngĩgĩthiĩ na mbere na tũkĩiguana na sister yake mũno. Ndarutĩire sister yake mĩeri ĩtatũ. Wa kana nĩrĩ andũ acio mokire gĩtonga gĩakwa na magĩũka makĩnjoyaga. Kwa ihinda rĩu ndĩrarutĩra sister yake wĩra nĩ ndarĩhagwo. Ndarĩhagwo kawaida atũmaga mbeca kuma na arĩo Amerika agatũma mũcara na ngakĩrĩhwo. Ndiarĩ na thĩna nake. Hatiarĩ na mathĩna. Nĩ twaikarania sister yake arĩ mwega mũno na tũkĩiguana. Tũtiumire tũhĩtanĩtie mĩeri ĩtatũ. Ngĩmũrutĩra wĩra na makĩnyenda kinya na ciana. No mweri wa kana rĩrĩa boss yakwa okire rĩ nĩ ndagĩthire na ngĩambia gũkĩmũrutĩra wĩra kawaida. Tũgĩtwarithania na mbere arĩ na ciana mũgwanja. Family arĩ na ciana mũgwanja. Ngĩambia kũruta wĩra kawaida na tũkĩiguana. No twaikaikara kahinda rĩ mwana ũyũ wake atwarĩte kĩrĩ na kũrĩa Amerika nĩ ũndũ wa kũrwara rĩ nĩ hana tarĩ kĩonje na arĩ kinya mũrenge kũgũrũ no kona ta hatarashikanisha. Mwana ũcio nowe waheaga stress tondũ nĩ ahũraga mũno. Mwana ũyũ kĩonje? Mwana ũyũ kĩonje arĩ wa mĩaka 11 no nĩ ahũraga mũno na nĩ ndaconokaga kuuga ũndũ ũcio. Egũkũhũra atĩa? Nĩ akuoya kĩndũ kana nĩ kĩndũ kũnyita indo cia gũthaka kana nĩ kĩa gũgũkora nakĩo no kĩa akũngũtha nakĩo. O agĩthuokaga ona na gakari gathiaga ihenya ũguo okarĩre nĩ ta gũstũkĩrwo. Agokaga kũringania? Agoka kaningania. Rĩu ũmenye mwana wa Mwarabu ahana ngai yao ya kerĩ ndũngĩmũkunya na ndũngĩmũringa. No ugire? Ona wauga matirĩ cuguri ũguo ũndũ ũyũ hana kũrĩa ta wĩ ngombo matingĩtindanĩra. Kaũndũ kau nĩ gathire ũguo ngĩgeria kwĩra wabici mandute kũu no gĩtuĩka ndingiuma kũu nĩ tondũ nĩ ndakĩrĩtie mĩeri ĩtatũ. Na wagĩrĩire mbere ya mĩeri ĩtatũ rĩ ume kuo ũcio waigua mũtiraiguana na tondũ mĩeri ĩtatũ nĩ yakĩrĩte rĩ niĩ ngĩkĩrwo gũtingĩhoteka nyume kũu ngĩthiĩ na mbere rĩu na gũgweterera na gũkĩruta wĩra. Kana gaka ona kahũra rĩ acio angĩ magoka rĩu nĩwona rĩu makona no mekũhũra ndaikĩrio kĩndũ rĩ nacio ciana ici ingĩ ikoya. Ciana ici ingĩ cikona ũrĩa kareka nĩ kũngũthania.
nĩ ndagĩthire ona ngĩũmagĩrĩria maũndũ macio mothe no ngaigua ngĩbiru nĩ tondũ ndĩ mũciari na korwo nĩ mwana ndingĩtĩkĩra akĩhũre no tondũ ndĩ ũgeni-inĩ kwene rĩ no nĩ mwana wa Mwarabu rĩ ndingĩhota kũmũhũra ndigakĩũragĩrwo kũu nĩ ndathire ngiũmagĩrĩrio mathĩna ngĩgeragia tũgĩtume ndũgũ na kana gakaĩtie kũhũra no nĩ kwaremire no nĩ ndaikarire na mathĩna macio ndahũrwo ngakĩra nyina rĩu gĩkinya handũ ngĩona ona ndirĩtinda ngiuga ona ndirĩtinda ngiuga tondũ gũtirĩ ũndũ mareka matingĩhũra mwana ũyũ matingĩmũkania nĩ ndaikarire kũu na ngĩthiĩ na wĩra na mbere wĩra wakwa no nĩ hokire handũ hagĩkinya nĩ maceraga mũno rĩu hĩndĩ ĩno maraceracera ũguo rĩ twathiaga kwa nyina wa mũtumia nĩkuo twathiaga mũno ona tũtiumire tũthiĩte kwa nyina wa mũthuri twathiaga kwa nyina wa mũtumia nĩ mendete mathabarĩ mũno mendete gũcera Ngai mũno kana kwa mwarĩ wa nyina rĩrĩa twakorwo tũthiĩte kwa mwarĩ wa nyina ũrĩa ndandĩkĩtwo rĩ ndaigua wega mũno tondũ mariega ona ndauma kũu rĩu ningĩ na kĩheo nĩ akũhe kĩndũ ũguo tondũ nĩ anyendete nĩ wĩra wakwa nĩ mwega no ndathiĩ kũrĩa kwa nyina rĩ mendaga twathiĩ nyina arĩ na ciana 14 na nĩ andũ agima na rĩu ndathiĩ kũrĩa rĩ nyina nĩ akorirwo he gĩtiribũ gĩakinyire arĩ na mũirĩtu ũrĩa andĩkĩte mũgĩthi nĩ akinyire agĩkiuma wĩra kũu akĩrĩkia contract yake tondũ akĩmũkorete o kũu arĩkia matiambire kuoya mũirĩtu rĩu gwatuĩkaga niĩ ndute wĩra gũkũ na ndute wĩra kwa nyina ũkaruta gũkũ kwĩna ciana ici irakũhũra na ngarutĩra nyina na ũkarutĩra nyina na ũmenye rĩu kũrutĩra wĩra kũrĩa nyina rĩ kana kũrutĩra andũ acio rĩ no tondũ ũmwe no ũrĩa ũrarera ciana ici tondũ andũ arĩa mahũragĩrwo nguo kuma ũrĩa mũkũrũ kinya ũrĩa mũthuri othe kinya nyina na matirĩ hadabu kinya nguo cia thĩinĩ makũhea ciothe o ũrĩa ciĩna gĩko ũhũre no ũhũre bathi matingĩmĩkĩra ĩtarĩ bathi ndĩgĩkĩrwo ĩtarĩ bathi okorwo nĩ ta kanjũ ũkũhũra ĩtuĩke raini ũguo kinya bathi rĩu koguo nĩ wĩra mũritũ mũno tondũ wĩra kũu ndũrĩ itherũ nĩ wĩra wakoragwo wĩ mũritũ mũno niĩ nĩ ndaiguire ta ngũrega rita rĩa mbere ndaigua nĩ ndarega rĩ nĩ ndahũrire riboti wabici na makĩrwo aca ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩruta wĩra nyũmba igĩrĩ na mũthuri akĩmera ũhoro ũcio nĩ wathira ndigũcoka kũruta wĩra nyũmba igĩrĩ nĩ twaikaikarire ũguo rĩu ngiuga ndakĩaga kũruta kũrĩa rĩ no tũgũthiĩ na mbere ona gũgĩcera tũgĩthiĩ na mbere na gũcera hĩndĩ ya kerĩ rĩ rĩrĩa twathire rĩ brother yake kĩnjĩra hũre nguo na ndute wĩra no igua matirĩ na mũndũ nĩ ngiuga njagĩrĩire kũruta wĩra mũciĩ ũmwe na mũthuri nĩ anjĩte ona twathiĩ kũu rĩ ndutagĩre ciana ciake wĩra na maũndũ mothe no na ngĩrutĩra ciana ciake no ndĩmathambĩrie kinya indo tondũ ndũĩtenga ikombe ici nĩ cia ciana no kĩrĩa rĩu ndaregire nĩ gũthambia nyũmba tondũ nayo nyũmba ĩyo mũtumia ũcio arĩ mwĩtĩi mũno ũngĩamũthambĩrie nyũmba na nĩkĩo ndaregaga kũruta wĩra okaga na kĩara akĩhutagia agĩgũcokerithagia haha ti hega yani aragũkua ũru na nyũmba ĩyo nĩ nene nĩ ya ngoroba koguo menye ndiraruta wĩra kinya ngaigua ona gũkoma mũndũ ndarahota ndirathambia magũrũ magakorwo me maimbu na tondũ ndiraruta wĩra ũcio wothe ngũrĩa matigio ma irio matikwenda ndie irio marugaga indo ciothe na no nĩngũ prepare maũndũ macio mothe nĩ irio ciarĩkia kũhĩa cituragĩrwo gĩtire kĩnene mũno makara kamũge kaharĩ harĩ mũge harĩa marĩaga magathiũrũrũkĩria na marĩagwo na moko rĩu iria megũtigia we nĩ icio wagĩrĩire kũrĩa icio nĩcio rĩrĩa macio matigio nĩ mokũrĩa kaĩ matarĩ mĩtugo andũ aya matirĩ mĩtugo nĩ ndathire handũ ngakĩraga twarĩ na group ya kũu ya andũ arĩa marĩ mawĩra arĩa mwĩ kũu rĩu ona kaũndũ nĩ wageragia gwetha kĩhonia ho ngakĩmera ũrĩa ndĩraikara makanjĩra atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta kĩndũ tondũ Mwarabu ndakanyita ta itunda akũhe kana iria rĩũkire kũu kana kĩ mũndũ nĩ kũiya iyaga niĩ nĩ twatũragio nĩ kũiya okorwo nĩ ta itunda ũgĩthiĩ rumu yaku tondũ ũrĩkoma gĩthito
ugaikia na guku nigetha ugathii ukareka no koya kindu ugatengera kioro ukarira kuo nigetha uiteithike tondu makuona ukiria ni thina makuona ukiria ni thina ni andu mari na wiru muno wa kurio no ni marenda urute wira ngithie ngiambia guthukirwo ni mwiri ni tondu wa mairio maya spices na kaigua ndekingia ndera andu makinja ni ma spices na njagirire kuga nigetha mamenye ni hakinyira handu ngirwara na makindwara thibitari ngiuga uria ndiraigua ndagitari akiuga ni spices uriguo ndeciragia gwituka riu ndigucoka kuria spices hau niko ndateithikire mwena wa murire tondu riu gwatuika ndikuria ma spices maya ri nguneo mucere ndithurukirie ni ukuheo wirugire ngetherukiria na kuma irio no mucere tu ni mucere kaingi muthenya na nguku na maguku riu ni ndathire uguo ngiteithika mwena ucio ndaruga riu kamucere gakwa uguo no kono kamucere nona riu no ndirateithika ndikuria matigio mari ni twathire riu uguo tukirutaga wira kawaida ni hakinyira handu twathie kuria kwa nyina ri mwanake ungi utakoragwo kuwa giuka akiuria niki itararuta wira ni mawira maya mangi akora aya makirutira makiuga ni kurega ndegete gukiruta wira ni ahurire ruhi na kinyonia ni njagirire kuruta ahura ruhi ri ni ngiumiriria no ngiuga ngiandika ka message kuri aya nigetha makindeithia hakinya hathiaga atia o group ino nio manjanurire makinjira atiriri wagirire gwika uguo ciigukinya ni hau ri ciigukinya ni hau agirire kwitua wathie gutwara takataka yakinya ni bara wetue wathie gutwara takataka ure ndungini ndagika 5 utanyititwo ni thigari nie niguo ndekire na thigari irakunyita igutwareku cia kunyita ndu wewe mkeja ndwagirie kurandaranda kuu ni megukunyita magutware thini mamenye thina waku ni uriku makunyita ukorwo wi safe at least ni ukuyaria wathie tondu riu ndona ndamenya borithi ni naku nie niguo ndekire ngiuma na gathimu gakwa ndari na baya ngimenya riu guthio kahoro uguo nyume thie ndate guthie guteta takataka ndamatigire mari othe uguo uria maiyuire nyumba no matingiciria kuri handu guthio na dia makire ni kuhura umire kahora ndetwire guti undu ndanyita na ndari muhutu hindi yo to ndahuragwo ndarutite wina na irio ndikuheo nie ni ndaumire na ngiambiriria guthi na bara ona ndiathire itena iraihu ici thigari tondu riu kuona andu makirandaranda ni hinya koguo muthigari akuonera haraihu ri agutengeraga na ngari matindaga makihura maraundi ku matindaga makiurura ku magakunyita ni makindwara borithi ni ndainainaga makinjuria niki ngimera wa mbere ni kuhuta mathire makirehe irio na makihe mai ni ngiria magicoka makihura thimo ndimahe namba ya yo unyandikite riu aria nao ni mararigwo thire ku ngimahe namba yo ndekite na wanyandikite bosi yakwa to ndagikoragwo ku no na riu twoka na family we ni agutigwo na ku akimakimuhurira thimu kimwe twina muiritu waku haha na kwina maundu mataragithie wega magikiaria na kiarafu nake agituma mundu uria atumire ta murwanyi noke amenye kisio ni iriku ngikora thi na mbere nake thigari kiuga no nginya uria mwene oke niguo kire ngikiurio thina wa nikingiuma kundu guku ni ndiraherithio muno kinya na irio na kwirwo ndute wira nyumba igiri na riu ri gutiagiriire nie ni ndiranoga muno ngiuga hau niho thina uri na riu ni ndakinya kuhurwo ni murwanyi na mutumia ni tondu wa kurega kuruta wira akiuga cia muthuri akiuga cia uhoro cio ni twaritie na tukiaria na wabici na ndagirire kuruta wira nyumba igiri nie niguo muthuri anjirire thina ucio ndukuoneka ringi na tucoke tuthie ona tutikurara ku ni gucoka riu kuria njagirire tucoke na family yake aikirwo ni muthigari ongiko ni kuruta wira maita meriri kabo mucoketie tondu hau hatiri raiti akiuga ni mana akiuga ni igua na akinyihia muno nie ringi kimenya horo ni wathira riu ndakihitirie ni gucoka ngigithii ngicoka ugicoka nyumba riu ngicoka riu kwaya guku ngumite nguri moka borithi ni marakuonia mena undu
maranyonia kwa johoro cio no wathira riu muthuri ni anjira ona ni anjira pore gutiro ndungi ukwoneka ta ucio wa kuruta wira ni ngikiuga ni sawa to ni auga ri ndieciritie mundu no arege kinya arege biu ringi nigetha ugicokio Kenya ni ri tugigicoka na tukoya mirigo na tugicoka gwake ni na ni ngithii na mbere na kuruta wira wega niwe urona maundu ni magira ni stress ya kure no kuhurwo ni mwana icio nicio ciari nyingi muno to no ndihurwo ni ri twikarire nake twaikara nake handu ha kahinda ka wiki ta igiri ri mutumia turaga ndakareire riu ndangikena ni kwa kurutira nyina wira na murwa nyina aturaga na kiundu kiri andakareire konena tumathara no ngatue ni ndiratumenya yokerutira wira ni ngerutira wira kawaida ni hakinyire handu akindutia thabuni thabuni tuwa uyu thambagia indo twathambagia na thabuni wa mai ukahinyira mai-ini uguo akiuga ni wathira na ihenya akinjuria thabuni wathira na ihenya niki ngimwira thabuni uyu ri niguo na ciana cingiita kindu kure mugeka-ini ri jo atumai tu na ite no cio huraga naguo koguo ri niguo huthagira tondu hatikiri no ungi ndaiguire oya mai twari kiceni ni maundu ona ni indo ndathambagia hau tukirugaga oire mai mari hau mahiu akingutha namo mai mahiu akinjitiriria munyaka matiari matheruku ni agwitiriria kuthio kana ajitiririe mwiri uguo ni tata imete othio no ndiahutirie othio akinjitiriria ajitiriria ri akiuma hindi o kwina ageni amabrathe make mari o guku ngwiciria ni kaundu ni ta kaundu mategete mari guku kwari na ageni magutaimete uguo ni ta kaundu mandaimite to ndakiregire kuruta wira ni riria ajitiririe mai uguo ri ngikimwira reshkida ana mushkira nikumuria kai hena thina riu ngihana ta ndiramwinyihiria ona ndathikiriirie aumire athiete nguthie radio ni ate athire managirira ndio ni ate athire akira andu riu ngiambia kuyuri ni mutimia uyu ri tiga ni haria tondu mutimia uyu ari munini kinya kungira ngiugire thuguthaga uri ngimuhura no kia muhurire ya mwiri ni ngiamuhuri ya mwiri ni kurigwo anjitiria mai ni kihititie nakio agua atia ikira Ngai wehe hinya no kamuira ume ha athie kure table room ri ndonire andu moka ndaiguire murwanya uria wahurite akininga ruhiruru aiya ngiona ndimu ni uguo aningire ni ndiamenyaga no wahuraga na no tahuraga maikombanira ndahurirwo ta muici ni ndahurirwo tari mobu uria muici aiyaga thimu akahurwo ni ndahurirwo haro yari nene muno ndahurwo haro yari nene muno ri magikiamba makihorera ni ndaturagio marungi maraga sorry oko ni hititie ni pore kaba kiria wikire ndiramenya kiria njikire na twarutanio thabuni kaba mundu are borithi riu ngahana ta ndamathaitha uingituragia ndu no hindi ono ndirahurwo kinya ni muthuri riu kinya ni ciana kinya no uria kuria borithi gutua ndari na ndu uyu wetuite ndari no ndu riu no ngikihurwo ni ndonire chance ati thi kahinda ngihota kuoya thimu yakwa ni mahoretie wifi mamba gutengera kuhoria wifi ndukandikio no ni munyaka wakwa ndaikaraga na mbeca M-Pesa-ini na ni ndari na bundles kogo ndathire ihenya hakiri kinjira riu haha hakinya haha kwagirire kumenyithia andu eri atatu ni ndoire thimu yakwa mundu wa mbere kumenyithia etagwo David na David ni chairman wa Dubai ndakoragwo ndina kiria na contact ciake to twatikiri gurupu ugo mundu ni aguraga bundles cie kuria ni aguraga bundles kiria ciika ni guthira na ihenya ni kurika nyingi ni ri ndarekondeire na munyakari online ndamurekondire ngimwira ma David ndina thina na ni nyambirie kuhurwo na ndimuhure ndeithia tu akinjira atiriri na kiagicokia akinjira atiriri boss yaku etagwo ati ngimwira etagwo Samized nona riu ni kumwandikira Samized na namba ciake na akinjuri wokite na office iriku ngimwira hindi ro akicoka
riu nigetha anjuri uhoro wa office ri ngicoka ngioya thimu ngirekondera mwana wakwa nda makoragwo na thimu ngimurekondera ngimwira Ngai guku nie ni nyonire thina no kuhurwo ndirahurwo in case ri mungigwa ndimteja kana ndikimumuraga mumenya nie ni kuhurwo ndiraho ndire handu hega akimenyithia mami ngioya ngirekondera mutungatiri tondu guku ngiuma ni ndakimenyithitie mutungatiri ngimurekondera ngimwira ui ndi thina-ini hoera haya o hindi o ndarikia ri onake agicokia message David akinjira ati ikoguo ndumira pin location ni pinira location hari uri nigetha amenye uria ukuhatuka nie ri tondu mambia gukuhura ri ni oru muno wi oko ni wambirie kuhurwo o hindi o ndauga reke pin location ri muthuri akigwa ni thimu akigwa thimu-ini akigwa ndi thimu-ini ni reke ngwire ndiakorirwo kinya nda pin location no thimu kiria kinjetie riu anjetia thimu ri ngihana ta ngurega akiambi kuhura ngimu nengerani akinjira mihingure endi akene na pin na password ni ngimihingura riu ndi na otherwise ngumunengera thoma ni gubocwo mihingure ngimuhingura ndoko twatharia tu message ndiahotire gutharia tondu nona angorerera o hinahi akiona ndi muripotire na ndamuripoti na ndauga uria etagwo na ndauga ndi itura ria Haero no ndina hoko nda pin location uria mangiuka kinya makinye hau location no itataipete akiona ndianite location riu niguo no ago transfer o ngugite na athimu-ini yake nigetha ameigue na kiarabu uria nguge ekiria a translate nigetha amenye uria ngugite niguo ekire no reke ngwire akirikia kuona uria ndeka riu ni etiria yangi othe o acio mauma hau ni ametire akimonagia thimu akimeraga mathikiririe uria ndoiga ni ndahurirwo ringi riu ona haro ya mbere ndiakiri nene ya mbere yari kionjo ni ndahurirwo nderora ona uthio ndire kindu ndirona kai ni ndahurirwo haro yari nene muno ndahurwo akinjiraga ati ndirenda kiria akaona muiretu ringi ngamuthaitha ngamwira mandu hakuhurwo guothe kaba undware tu borithi reka tuthie borithi undware tu borithi ni haro ni azindire na hindi ria azindire ri riria onire biu ni ndahoteka ni kuhura ri acio angi makiambia kwiyeheria riu niona mundu ucio ni akihoteka muno makianjia kwiyeheria niguo anjirie atiriri akinyandikira message cucio undu umwe either ni kahiu kana ni cuma haiya katua ndiranyita uria roi ndararikania nani otue ni cuma kana ni kahiu akanyandikira ngatranslate ngona ni translate ngathoma ni ndacucire cuma ngiuga kaba njuragwo na cuma tondu no wa guthona cuma ndeciragia nguguthwo rimwe riu ngue no kahiu ri ruo rutheri ni nguhitukira na niguo witukire ruo ruru ri riu ngiona ni ida riakwa riakinya ni gukua ni ngikiuga ni mani ndagikua no hindi ria ndutire haria nja ri ni andutire haria nja na akinjira riu hau niho guthii kunjuragira ni apakaite riri ngari na makorogoco ma indo haria haria akeigaga indo cia kiria cia ngari na makorogoco akinjiga hau no riu anjiga hau ri riu ndahoya Ngai ririkana kahega kamwe ndanagwika Mwathani ni mani ndakua ni ndatiga ciana ciakwa kinya kiimba giakwa gitikoneka guku ngihoya na ruo muno hau riu njetereire kia mwisho agicokia ciana nyumba riu aracingata riu ndecia nigetha okianjurage ahota gwika uria arenda gwika gacoka ngeciria atiriri to kwa kugira bunduki to ni ari bunduki nigetha arikie gwika atia nigetha akurathio ani ndunge nayo ni ngikiuga ithuru riu ndauma nja ri ambiririe kunjina riu ningi naki na ibati ndacinitwo andoro uguo karigwo kana ni mundu racinitwo ibati ihio akahiuhia agagucina ibati kuu riua ria kuria ri gukona riua ringi muno ona thaa imwe ndungikarira riua haria kiroko
Koguo ibati rĩrĩ rĩ nĩ rĩhiũ piũ na kwarĩ thaa 5 thaa thita. Koguo ũngĩkinya ibati ũguo rĩ ndaigua atarĩ gĩcinga na nakinyithia ndarega gũkinya akangũtha ngaigua nĩ ndomboka. Niĩ ngĩcinithio tondũ ndina tha ici rĩu ndũĩ nĩ gũkua ndĩrakua nĩ njĩtĩkĩrĩte mothe. Ngĩcinithio ibati na ndio tondũ ndacinithio ibati rĩ ndarĩ mũteme ndĩ mũteme mwena ũyũ wothe. Nakĩ haho na ndĩna ndigi nyingĩ mũno. No we mũgũtemi? No we mũndemi na ibati niĩ ona ndiũĩ kana nĩ ibati kana nĩ kĩandemire tondũ ndĩ ndigi haha nyingĩ mũno. Ndarĩ mũteme niĩ rĩ ngiuga rĩu haha tondũ nĩ gũkua ndĩrakua rĩu ona njiguire ruo kinya ndamenyera. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa anjinĩrĩkire kũnjina rĩ akĩmenya ndirĩ handũ ingĩhota gũthiĩ nĩ anjina na nĩ hũrĩtwo biũ. Nĩ acokirie ciana na thĩinĩ acio angĩ magĩthiana makĩingĩraga na kũu rĩu nĩgetha kĩanjũrage. Niĩ ndoririe Ngai wareke nguĩre gũkũ. Niĩ ndaigua kĩmũgambo gĩkĩnjarĩria kĩnjĩra ndwĩhonokie. Ngetha ũrĩa ũranjarĩria ngarigwo rĩu ma ndĩrehonokeria kuma niĩ matirona. Ngaigua ta kĩũndũ kĩranjĩra wĩhonokie. Haha nja harĩ na itangi rĩa maĩ. Nĩ rĩrĩa rĩenjagwo haha thĩ rĩkambata na cuma rĩkambata kũrĩa igũrũ. Ĩĩ gacuma gatangi ga cuma. Gekĩragwo kũu. Kambata kambatĩte ũguo tarĩ gatũkathĩ. Na gathondeketwo na cuma. Niĩ ndĩ hau rĩrĩa ndaigua ndĩhonokie no na rĩu nĩ ciana areka atĩ atwana haha hena makoroco maingĩ mũno na hena kĩoro. Koguo rĩrĩa athire ũguo rĩ nĩ ndaiguire ndĩhonokie rĩ niĩ ndaiguire ndauga nĩ ngũgeria cuma ĩno. Niĩ ndanyitire cuma yarĩ handũ haraihu ona tondũ ndũire kũndiende ciana no ndĩmĩkinyĩre. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩ na kĩrĩa kĩanjũkĩririe haha thĩ niĩ ndiũĩ na ũrĩa ndanyitire cuma harĩa niĩ ndihotaga kũheana. Ndũmenyaga tondũ ndiũĩ kana nĩ kũmbũka ndomũkire nĩgetha nyite cuma ĩrĩa ndamĩnyita ndiamĩrekirie. Ũgĩkora cuma-inĩ? Ngĩkora nĩ cuma ĩrĩa rĩrĩa ndamĩnyitire nĩ yarĩ hiũ. Na ndikagĩrio hiũ tondũ rĩu ndahũrĩtwo ngahana ta. Na ndĩraigua ruo? Rĩu ndamĩnyita ũguo rĩ niĩ ona ũrĩa ndambatire kũrĩa igũrũ kinya itangi igũrũ ndiamenya. Kũrĩa igũrũ? Ngĩhaimba itangi kũrĩa igũrũ ngĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ ngwĩrekereria. Ngĩthi itanerekereria harĩa rĩ harĩ na mũthanga ngĩmenya harĩa nĩho ngũgwa. Niĩ no maitho ndahingire ngĩrekereria no ngĩrekereria rĩ kumbe harĩ mũndũ waiguĩte nĩ kũhũrwo ndĩrahũrwo na akaigua nĩ ngũragwo. Koguo nĩ ahũrire borithi thimũ. Koguo nakorwo nĩ ndoĩ borithi cinjĩra rĩ ndingĩerekereirie. Ndũngĩikirie? Ndingĩikirie. Wacũkire gũcuhũka? Nderekereirie ũguo ndahingire maitho ngĩrekereria ngiuga kaba nguire na kũrĩa ndahota kuona mũsamaria mwema ũngĩnyamũkĩra. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa nderekereirie kinya nĩ ũndũ wa gũcinwo rĩ ndahĩngĩcania kũgũrũ mahĩndĩ makĩingĩrana gũkũ gũgĩcoka gũkĩingĩrana ona gũgĩthũkana nginya gũkũ ũguo. Gũkũ mahĩndĩ. Rĩu koguo ndagwa harĩa gũtirĩ ũndũ ingĩahotire no kamũira hĩndĩ ĩyo ndakĩgwa ona ndagĩka ndĩaninire thigari itokĩte. Thigari niĩ ngĩigua nĩ cioka nĩ cianjoya ona citiambire gwĩtaya kana kwarĩria kũu mũciĩ no kũnjoya manjoire acio nĩo ndacoka kũmenya nĩ mũndũ ũrĩa wamaratĩte. Makĩnyingĩria ngari-inĩ na kũu mbũti yao ya thigari na tũgĩthiĩ kinya borithi kũrĩa makiumĩte hatiarĩ hanene. Twathiĩ ngĩkinya borithi rĩ kinya kũimba kwa magũrũ rĩ na ũrĩa ndahanaga na kũrĩa thĩ nĩ ũndũ wa gũcinwo rĩ mũnene agĩũka akĩnyona. Mũnene akiuga o rĩmwe kwa rĩmwe ndwarwo thibitarĩ nene. Niĩ ngari kuma twambia gũthiĩ na ndarĩ na thigari igĩrĩ haha na ũrĩa wagĩtwarithagia ngari kũrĩa gũtirĩ jamu koguo nĩ gũthiĩ teke. Na kũrĩa twathire kĩndũ kuma mathaa 3 koguo karĩ o gathabarĩ mathaa 3 tũgĩthiĩ thibitarĩ nene ngĩthiĩ ngĩamũkĩrwo wega mũno na kwamũkĩrwo rĩu gũgĩkuo na tũnyamũ tũtũ makuanaga natuo. Ndambire gũthiĩ ngĩhũrwo mbica ya mũtwe na hĩndĩ ĩyo ndaikio kũndũ macini-inĩ ngatigwo karumu iki mararorera rĩmwe na ũrĩa ũngĩ ũrĩa ngĩhana. Ngĩikio macini-inĩ mũtwe ngĩrutwo rumu ĩyo ngĩikio ĩngĩ ya gũkũ nĩgetha nyoneke ũrĩa mahana mahĩndĩ. Ngĩrutwo ningĩ hau ngĩtwarwo ya magũrũ makĩona thĩna wakwa wothe. Ngĩthiĩ ngĩtumwo ngĩohwo rĩu magũrũ ngĩkĩrwo ihiga. Ndarĩkia gwĩkĩrwo ihiga rĩ ngĩheo ndawa
na macindano gũgĩtuĩka no ngomire watuĩka no ngomire thibitarĩ gũgĩtuĩka gatirĩ andũ mangĩkorwo makĩndora makĩhũrĩra mũnene thimũ gũgĩtuĩka kwĩ wabici ĩrĩa ngũtwarwo handũ ha gũkoma ngwĩciria nĩeciririe ũndũ angĩmenya ũrĩa angĩnjokia handũ ha gũkoma thibitarĩ niĩ ngĩtwarwo wabici ĩrĩa nĩtwathire nakuo twakinyire kĩndũ ta thaa thita thaa ithano na hĩndĩ ĩno ũrĩ ona ruo rwaku hĩndĩ ĩyo ndĩ ona maruo makwa ona ndirĩ ndĩrarĩa ndũkariganĩrwo ndirĩ ndĩrarĩa ano no ndĩrainaina ndirĩ na hinya na ndĩ ona maruo makwa rĩu kwanja nĩ hĩndĩ mahana ũguo ruo niĩ rĩrĩa twakinyire kũu rĩ andũ arĩa twakorire rĩ nĩ maugire matingĩhota kũndora tondũ marora mũndũ ũyũ manjiguĩrire tha kinya manjũrie nĩkĩ njĩkire kinya na gũkũ mũndũ ndahotaga kũndora nĩ ũrĩa kwahanaga niĩ rĩ nĩ maugire matingĩhota tondũ rĩu maũndũ makwa no ngĩrorirwo ta mwana gũtwarwo kahinda gũthambio makiuga matingĩhota nĩ mathire makĩaria na hau makĩdiscuss mũthigari agĩũka akĩnjũria kana kwĩ namba ingĩririkana ya mũndũ wa gwitũ ngiuga akĩne thimũ hĩndĩ ĩrĩa neire thimũ rĩ nĩrĩo ndahũrĩire mũirĩtu wakwa thimũ ndamũhũrĩra thimũ ũtukũ ũcio matiakomete kĩndũ thaa 8 matiakomete tondũ nao no igua rĩrĩa maiguire thimũ yakwa ĩmũteja nĩ mambire kũgagaya kũrigwo rĩu mekũndutia nako na gũkwambĩrĩrio nako rĩu nĩ kũgĩire kĩeha mami nao kũrĩa tire kinya mwarĩ wa nyina matirĩ marakoma rĩu marorania rĩu njũragĩirwo kũ kana makanyona atĩa rĩngĩ onokorwo ndĩkĩrĩ o kĩimba matiramenyanĩte gũthire David nake ũrĩa nderĩte rĩ akĩiyũria rũgano rwakwa Facebook-inĩ nĩgetha rĩrĩ at least kuoneka mũndũ ũkũmenya kinya harĩa ngĩikaraga kana ũrĩa mangĩnyita rĩu niĩ ndiamenyaga rũgano rwakwa rũkĩrĩrĩkia na kũu niĩ ngĩhũrĩra mũirĩtu wakwa thimũ ndamũhũrĩra thimũ ndakomete ngwĩciria no maũndũ macio makĩmagiaga ndakĩmũhũrĩra thimũ rĩngĩ kĩmwĩra mĩrĩ nĩ mamu niĩ ndĩ muoyo no ndĩkĩonje akiuga mbungĩre thimũ ndiahotaga kwaria tondũ na ndakĩrĩ ona maruo makwa ndiahotaga kwaria ngĩcoka ngĩoya thimũ ngĩhũra mũciĩ yarĩ na kairĩtu gakwa tondũ ndamagũrire thimũ in case ndenda kwaria nao rĩu gakĩona ĩno nĩ namba ng'eni mami akiuga nĩ akũmĩoya akĩmĩoya nĩraiguire nĩ niĩ ngĩmwĩra nĩ niĩ na rĩu rĩ niĩ ndĩkĩonje no ndĩ muoyo ngĩigua ũgambo akĩnjũria tũgũkuona atĩa tũgũkũnyita atĩa wĩna kũ rĩu ona ũkorwo wamwĩra wĩna kũ ndangĩmenya nĩ atĩa ona ũngĩmwĩra wĩna kũ ndarĩ ũndũ agĩgũteithia wĩna kũ rĩu rĩrĩa ndaiguire nĩ ũgambo nĩ ambia gũkaya kũu rĩ niĩ ngĩhoria thimũ ngĩcokeria mũthigari thimũ rĩu ũmenye o matingĩhũra niĩ ngĩcokeria mũthigari thimũ haya ndacokia thimũ rĩ niĩ rĩu ngĩhorera ngĩmenya nĩ wega andũ akwa nĩ mamenya ndĩ muoyo onokorwo ndĩkĩonje mũthigari nĩ rĩrĩa ndorire akĩnjũria kana agĩthiĩ akĩhanga kĩndũ ingĩrũma agĩũka akĩndehera nĩgetha hote gwĩtheca na kũnyua ndawa akĩndehera kamũcere arutire na kũu ndio kũrĩa arutire niĩ ngĩreherwo na ngĩrũmarũma na ndirahota kũrĩa tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ ona ruo rũingĩ mũno ndirahota kũrĩa nĩokire ningĩ makĩararia hau akĩnjũria atĩrĩrĩ tondũ ũhana ũũ gũtirĩ ũndũ tũngĩambia gwĩka rĩ no weterere ihinda rĩa mweri ũmwe nĩgetha tũmenye maũndũ maya ũrĩa tũkũrutia na nĩ atĩa gwathire kana no wende ũcoke Kenya ona ndietereire arĩkie ndamwĩri ndaigua kiugo Kenya tondũ nĩ aiguaga gĩthũngũ ajaragia gĩthũngũ rĩu nĩ ndaiguaga rĩrĩa ndaiguire ona ndiarekire arĩkie Kenya ngĩmwĩra take me home ngĩmwĩra niĩ njokie Kenya akĩnjũria nĩ ũkũhota gũthiĩ ngĩmwĩra rĩu ndaigua ta ingĩhota nĩ ũrĩa ndaigua korwo ndauma rĩu bũrũri ũcio nĩkĩo gĩkeno gĩakwa mũthigari nĩ athire na hau agĩthiĩ agĩcoka agĩũka arĩ na ngoro ya ũmũndũ agĩcoka agĩũka kĩnja to nĩ ũguo rĩ nĩ tũkwambia process rũciũ thaa 4 agĩũka akĩnjĩra nĩ wamenya already nĩ tũgatĩte no gathiĩ ta rũciũ thaa thita niĩ ndaiguire ngoro yakwa yakena ngĩigua ndakena mũno akĩnjĩra hũrĩra andũ thimũ ũigue kana kũrĩ mũndũ ũgakuoya airport rĩrĩa ndahũrire mũirĩtu wakwa thimũ agĩkĩra mami gũgĩtuĩka
kwaja airport gutikire mundu ungikia kungira koguo ri bona ni mamenye mathaa ngikimera mathaa niguo manyitanire my sister na mwana kiucio mujeci na muiretu wakwa magigiuka na family itu ri magiuka ni riria kwambirie ni o riu gukora airport riu riria gwatwikire ni nguka ri mahinda magigikinya haria twathia kuoera ndege kana kuria twaumite Saudi Arabia ri kinya ko ndari haini ri kwokagwo mathaa 11 koguo ndingiahotire gutwarithio na ngari no ni kwari ka airport even in your condition riu gugitwika ngwambiririo na ndege o hau to ni kwenda gateithio haria ngutwarithwo ni ngari ni handu ha ndagika 20 na tugigithie ngioyanirwo tugithie twakinya kuria ri ni tondu riu nona ndege gwikura thaa 6:30 niho yakuragira ni twathie kuria ri andu a airport makiahana ni mekundega ndiamenyaga uria hagithiaga mona condition yakwa makiambia magitigira kujoya ni ndio ni atagwathire munene agitwo uria wa ni process agira agiuka ni ndio ni atamarigie nake magicoka magitikira metikira ri ngituka nguka na thigari riu ndoka gatwarithio airport no ene nene muno ngigakinya haria ndege urahaicira ndagithie kagitwarithio ku na gikari ngacoka kwi makari mahana uguikarira we disable ugatwarwo na thigari ciaku hau me haha ni gukunyitirira riu ngithie ndatwarwo haria ri ngahaicirio na kiria na kirini mwena wa pilot niho nguhaicira he space ya guikara hau haria andu mahana uguo nirio na thigari ci magatiga ni makinjigirira hau thigari ni cia kuria Saudi thigari ciari cia kou ciakinya Saudi ri ici ngicika tugathie nacio cia kou bado Dubai ri ici ngi tugathie nacio nitagucenjania riu ni twokire uguo twoka twakinya airport ri JKIA twarandi nirio ndaneirwo thimu uri ngigua yako andu akwa ni makinyire tene thigari cigukinya ginya JKIA wow riu no moka makicenjanagia riu acio manginyirie JKIA ri riu nio ndanengeranirwo hari andu aitu makinjira nyita thimu ino ndege yagwa tahura yo murie meha ngimoria ni makinyite makinjira na tondu ni matikihota kundariria haria ringi ni muthigari thimu akiuga haria ndi makiuga haria me kunjeterera ni makinjetereire hau gitwarithio maratathi makwa magoka magikaga ati magikiyuragirio exit gikiuma ndakinya hau ri ndio na kahuiri ciari ndakinya hau ri ni marigirwo ni mundu uri kumekugirite tondu riu kwa hanita ri kieha ni maririe muno ni kuona no cio woka kugirwo riu ngikimera ni ndaigura ta ngwambia kwimena ni kuona hari kaindi hari iriku ndito na ndukariganirwo ria ndoka no uria ndahuragwo ndiani na gakuo kangi guo iria ni ndacokire itari kinya wacokire na metire abaya kana metire ate ndacokire ndari na una gikuo abaya ndiani nayo ngihurwo abaya nene ya kiongo abaya ni giki kiiru harukagia ndungiuma no keo haguko riu kiu ndiani nake tondu nona uye kuria thiine urutaga na gikuo kiraihu uguo no guo ndokire na gikuo kiu o uria ndahuragwo no guo guka o uria ndekirite itari kinya na karatu na matambaya uria ndiwa tondu kuri ikara yo ate gitambaya no guo ndokire igiuka ngikionwo ni andu akwa makinjoya makinyingiria ngari ni manguire nguo matingihota kunjenjia ngihota gwicenjia riu twathirie uguo kinya mucie no tugithie ngari ya space riu kwathirwo kahora tondire ndakinya ngari rugio bam ni marugo maria ndinamo ona kunene manguire tuirio twakoretwo matihota kundwara hoteli no riu na ndirahota kinya kuria ni uria ndiraigua kinya mwiri no riu ndiriona gikena ati ni ndakinya Kenya ona ndirio kionze ni twathire kuria mami ni makimenyaga ni nguthie ni akiratite arata na andu a family gukinya kuria twakinyire kindu Thinacara-ini hakuhi Thinacara 11 na nuthu Thinacara to ngari ndiagiteng'eraga kuria gwitu Nyeri riu twakinya ri andu riria monire no urarutwo ri
handu ha kuhana ni manyamukira ri mambire kurira gutirurenda guka kungeithia gutirurenda kunguhiriria ona mambire kunyitwo ni ruo ruria makiambia kurira ciana ciakwa gutirurenda kunguhiriria riu nani ringi maithori riu ni hindi ona ni me maingi hindi o ni ndonire maithori ma baba niaririre muno na akihoya no magicoka mari na gikeno tondu ndacoka ndiri kionje no ndinakwira kuria riu ni mekunyona makikinyumiriria ni ukuhona nitwagikaririe uguo makindungataga tondu mami ni mukuru baba akoragwo na cukari na nini ndari uteithio wao riu ndamatigire ciana koguo ni ndamaheagia kuria ni ndamasupportaga gwitu ni itari muhiku riu koguo ri ni ndamasupportaga no menye mbere yo mieri 3 ni ndarihitwo ni mwarabu twambia kugiana na mbeca ciaku ni acokire gukuriha by the way ndiacokire kurihwo ona uria ndanginyiriire riu nona wabici niwe ekinyagira mundu egwitagirie kinya mbeca riu gutiri undu ingiahotire gwitia uguo tuge we wathie Saudi ugicoka wikionje nie ndokire ndikithiete guthukuma ugicoka utari kindu na ngioka ndikionje na wonje wakwa riu ndoka kwambiriria no nginya thondekwo na kwi mbeca irie kuhuthika riu ndani na mathire kuma macukuru ngakorwo no ndirathondekwo ndingirutwo hau itari na ngari no nginya ndwarirwo na ngari tondu gutiri handu ingihota gutembea gwitwara riu haha ri na hard time ni ndu wa guthambio no ndithambio no ndihurwo na no mundu urari mugima kiha kinene no ni ndirakena tondu my sister ri na ciana ciakwa ri matingiekire ate motire mundu wandiganirie na mami matiirire ngoro nini na mandungatire wega muno ngauma hau nganikwo ngahutia kariwa no ndingiatigirwo yani wanikagwo ta kiria ndanikagwo ta mundu mukuru uria mundu arutagwo akianikagwo ndana kama matrix gakwa ndanikagirwo gakwa ni kuona gacoka ngekirwo kiratathi ni undu gitikage rukungi kinyamu giki kia njohetwo maguru riu hau andu ni homoka kundora okohae mutimio gukana tuku hari ungi ugutumana gacukari kamucere riu twahana gatandu ni andu aguteithio to no igwa ni ndagiteithagia uguteika hinda kaigana atia kurikava ni ndaikarie mieri 5 months ungithia okahora ngicokaga thibitari riu hare to ndari na marua ma kuria maria mandikandikitwo na kiarabu ndacoka ri thibitari cia kuria tondu riu guku no ndiretheca na no ndiranyua ndawa na ndawa icio ni ciathire cikinjagirira kana cindano icio ndawa cia kuria ci hinya muno koguo nie ni njuga ni ciandeithirie ndacoka karatina ri ndio ndathire kumahe uhoro wako makinjurie ni kinjikite ndambia karugano ndirari Saudi ri ni mendirie othe guthikiria magitana ma ndagitari maigwe rugano rwakwa na maigwe rugano ruru ngimatariria rugano rwakwa nirio ndagitari mambirie kunjoya riu ni guthi kuhurithia mbica mamenye kuria megucokera to mama matira understand uria thondeketwo na makihura mbica makiona uria ndirathi riu ngiohwo riu ningi kuguru ringi ndawa makinjathie na mbere na icio riu ndathi to ndiakirikitie iria ndanyuaga riu no gucenjio kuguru kihiga giria ngiohwo ringi gacokio riu ndaturaga thia thibitari thutha wa wiki igiri kurorwo ngithondekagwo hagikinya handu ngirwo nyambie njetherwo kiria miti ya gwithie riu no wambia kurikava riu ni ndambia kurikava tondu mahia maria ni mamba kuhana ta mahona akuria thi ni megutuma riu nginye guguo kinya hanini koguo ri ni ngusupportwo ni miti ngiambia guthie na miti no kaingi kamenyera hinya kwiruta guthi nayo riu ngambiria ndari na mundu wanyonagia ti guthie nayo mundu ekaga tondu hari undu ngithie nao kinya ugwe na mbere haya riu ni ngithie uguo ndutitwo ya mwico ngigwa ni ndarikia muti umwe riu ngiambia kurutwo no muti umwe ni ria mwico ngiambia gukinyukia ngeka ati cibamia kanja ntukinye haria ni ta mwana ngiona riu kwambiririo ringi ni ndathie ni ndekira tari ni ndakinya makinya meri ni ndanoga unaona riu ndathire uguo kinya ndirarikava watekire kahinda kaigana atia nigetha like urikave riu hote gwitwara
riu ndio mweri wa gatano ndio ndambirie nĩrĩo kwambi gwĩtwara no na ngĩthio na ndathi kumataha kinya harĩa ga space ri kũgũrũ nona no kũraibana no kũratura kũrĩ ona ruo mũno kũrĩ ona ruo koguo ndi handũ ingĩathire haraihu ndaikarire ũguo kinya ndaikarire kinya ndĩraigua rĩu nĩ ndahota nginya ũrahota gwĩtwara Mũrabu nĩ wageririe kũria kana nĩ atacokeire ikinya ndirĩ mũndũ ũngĩ ingĩahotire kũria tondu hindi ĩrĩa ndaugire ndikwenda cira kaba njokio gũkũ ri hau niho arĩa ndũĩ nĩ mangĩathingatĩirie rũgano rũrĩa tondu ndigagwo atĩrĩrĩ ngiuma kũrĩa kinya ndĩarĩ na passport no Mwarabu ũrĩa nowe warehire passport agire kũria nĩkĩ kana kũria mangĩamũnyitire ithe hau tiho mangĩamũnyitire mamenye mũrekanire atĩ nako ndarie kinya thigari ici cinjĩtĩrie thimũ tamenya kinya thimũ ndaneanire ndigerie kuga kinya ona nguo ciakwa gũtirĩ kĩndũ aneanire ũguo rĩ niĩ ndacokire moko matheri indo ciakwa na ndamakaga hihi indo ciakwa nĩ mekũnjĩka ũru kinya nĩ nguo cia thĩinĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ ndokire nakĩo wokire ũguo ndokire ũguo ũrĩa wathiĩte no gĩcoka na wonje gĩcoka na wonje Mũrabu ũcio ngoro-inĩ yaku nĩ ũmũrekerete niĩ ndirĩ ndaigua ta ingĩmũrekera niĩ ona ndaigua ko nĩ handũ ingĩmuona ko nĩ mokaga na gũkũ nĩ ndaigua ta ingĩmwĩka ũndũ ũngĩamba kũmwĩkania kĩũndũ kĩũru mũno nĩguo he mũirĩtu ũrenda gũthiĩ na kũu Gulf rĩ ũngĩra kũmwĩra atĩa ama how was the healing process tondũ rĩu haha hena maũndũ ma mental mena ma physical nĩ ũkĩhona na wambia gũtembea no maũndũ rĩu marĩa ma kĩũndũ kĩrĩa wonire wacokire kũrikava atĩa kĩũndũ kĩrĩa ndonire kũringana na ũrĩa process iria ndagereire na ruo rũu rĩngĩ rĩmwe nĩ ndirikanaga ngaigua ngoro yakwa ndĩrĩ yahona kĩũndũ kĩrĩa ingĩkĩririkana ona nĩ ndirikanaga ngauga atĩrĩ ngaigua ngĩrĩra nĩ ruo rũrĩa ndacokia hakiri thutha harĩa ndarĩ ngĩhũrwo rĩ na ngĩtecwo maũndũ macio mathe nĩ kĩnunumũkaga ũru auga korwo nĩ mũndũ wĩ gũkũma no ndĩmũgere ngero nĩgetha ruo rũrĩa rũthire no to gũtirĩ handũ ingĩmuona rĩ ngauga toko Ngai toko nĩ kĩamũhete kĩonje tondũ rĩngĩ anahegereria mũndũ mathĩna-inĩ ta maya na ngauga niĩ ndakanone thayũ ndangĩgĩa thayũ tondũ maũndũ marĩa ngereire ruo rũrĩa ngereirie rĩ na rĩngĩ anageria ũngĩ rĩ ndangĩona thayũ nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũrenda gũthiĩ na kũu Gulf ũngĩenda kũmwĩra atĩ niĩ ngĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ko kwahoteka athũkũmĩre o gũkũ na angĩkorwo no nginya athiĩ akĩhoe Ngai amũteithie no anyitane na nyũmba njega angĩthiĩ na baũru to kũrĩ andũ amwe me nyũmba njega na nĩ kũrĩ andũ ũiguaga nĩ mathiĩ na macoka koguo nĩ kũringanaga arabu 80% nĩ oru 20% rĩ njiguaga nĩ makoragwo na kaũmũndũ no ngĩnyitana na ũcio na kaũmũndũ tiga nĩ mĩnoga mawĩra maingĩ rĩ nĩ wega tondũ nĩ ũrateithĩka na ũngĩgĩa mũndũ ũtegũgũteca no gũkũrĩha mũcara waku no ndĩmũmie tondũ mũndũ athiaga gwetha ta rĩu niĩ ndathiĩte na imwe ya gwetha nĩgetha hote gwethera ciana ciakwa hote gũcithomithia tondũ ndikĩrĩ mũhiku hote kũmaiga wega kũmarĩkĩria tu gĩthomo nao nĩgetha mahote gwĩka metindĩke no rĩu ndathire ngĩona nĩ mũtũrĩre wa ngarũka wanjokirie zero ũkĩndera ihinda rĩrĩa rĩothe ndathire kabona ingĩakarire gũkũ thũkũmage 200 na ngodinda ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ thaa ici wĩkaga atĩa thaa ici nyendagia tũtawa twa habo ndĩhũka kũrĩa Nairobi na nĩkuo hũkaga na no kuona no tũkĩgianaga na makanjũ na kĩ na rĩu wĩra ũcio ũkona nĩ mũritũ tondũ ndikĩrĩ ndĩreũkĩrĩria nĩ hĩndĩ ndĩrakĩbangabanga nĩgetha nũgamie mũtũrĩre na ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno na rĩu nĩ thiaga handũ ngarĩ mũkinya nĩ wĩra nĩ ũndũ wa kũgũrũ gũkũ gwakwa gũtirĩ gwacoka wega biũ kũngĩgĩa kwanja kaheho kana gũgĩtuka ũguo kana thiĩ handũ hanene magũrũ nĩ gũturaga mũno na rĩu nĩ ũthiaga kiriniki makiriniki no ũthiaga tondũ ndikĩrĩ ndatiga gũthiĩ kiriniki nĩ thiaga gũcekwo he mũndũ ũrerorera rĩ ũngĩenda kũnyitĩrĩria atĩa he mũndũ ũrerorera rĩ ũngĩkorwo wĩna ngoro ya ũmũndũ ngoro ya tha niĩ no ngwĩhoe tu ũhutio nĩ rũgano rũrũ ũhutio nĩ ũhoro wakwa ũnyitĩrĩre na kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo narĩ njige kawĩra ndanerirĩria kawĩra ka kũiga ta kabotiki njikare thĩ hau nyendagie tũkuo twakwa hau nĩgetha hote gũthomithĩria ciana ciakwa hau hote kũrerera hote kuonaga gĩa kũrĩa
na hote gukorwo ngirikia kuriha mathire ndirarikia kuriha mathire bado ndio na mathire matiri mari kava ndari na thire wa makiria ma ngiri 70 na ndirahota guciriha ndirahota kurikava koguo mundu wa wendi mwega ri no ndimuhoe kire ungikorwo nakio ri unyitirire na undeithie na Ngai ni agukurathima niguo kana namba cia thimu namba yakwa ya thimu muthikiririo ngienda kuni support ni 0724 029 659 namba yakwa ya thimu ni 0724 029 659 no nginyitirira Ngai no akurathime ni kunyitirira mundu utarehota mundu ugerete maingi hote kuriha mathire na hote nari kuiga kawira niguo na ni ndacokia ngatho wow ni thengi muno ni undu wa guka rugano ni rwahutia muno makiria ni kindi ngikwira ni ngikwira don't give up don't give up ikono wathire girlfriend age ko second chance ni second chance iri kwingikirite yo atire ngirite yo na wonete gikuona maitho na ni kuria ndingiuma kwa Ngai itiguo to ni ahaturirie undu utakariganira undu guko wi wuira ni anjikiire na wacoka Kenya bado aikuhe second chance ya kuhona ningi ya kuhona na gwitwara to ndietikagia ni ngetwara itiguo ndietikagia ni ngerugamia ndona Ngai akiri na mubango nayo Ngai na mubango mwega mundu no maritu hetha ici but the future is bright you just don't give up keep pushing thank you na gikwendithirie wega ona twana tu ukihotera na guturihira bithi tugithome na ari tukunyitirire niguo mwiroreri ndikihoke no enjoy video ya muthenya wa umuthi na nyendaga muno feedback yaku ukahe mwana wa comment section Team Strong uri umwe wanyu aikonu ahutira ni rugano rwake namba niyo na aikonu uragerera maundu ta macira no wende mundu mungiaraniria hi kumaniriria ri injo hihe na muiritu uraumira na kuu nake aracoka na githemba kiu no wende kumenya uria ahirire maundu macio ma not even physically but psychologically no kokiaraniria nake namba yake ni weyo ngurikane tukona kambuni ya Silver Bloom Real Estate twendagia migunda na twinayo kuria Matu Malindi na nginya kuria mwena wa Jos Kamala ni 500 Malindi 80 Matu ni ciringi 100 area 60 na kundu kuu guothe twina flexible payment plan hura namba ya official kwa kimenya horo makiria 0757 005 000 jitako muhia wa maingi nitucemanie in the next video nawapenda sana.